ndathie kiama utinanyang'ania ni utukwa na muthuri no muthenya ena ding dong ire ragaba yagaba ikaraba kala bas mundu ucio athuirwo ukitene riwe urathie guthwa magua mundu wa Ngai tatari magua urari na no urathwo ni njukio ni taimau ucoke uririkane mundu wa Ngai kuri na arume makomaga na arume ari angi kiahi na arume ari angi no ena muka uguo hoi ni mundu muka uyu ukakomwo nake ri bacteria na urie ndagitari virus iria oyaga na guku thutha wa mundu rume kana nyamu iria aroya na guku thutha mundu ucio mundu muka ucio koraga arethwa nginya mbere ya andu ni infection iria na cikaba heka nyamu ka ding dong ka dronia kena nginya huanga karanyitana hathira akanyita hari hangi orage giko indi mundu wangika iria tuigwa ndakangi kahana benju kararumio gwa kaharukia na kuthini gwa kaba ona mutumia akurite maitho gutambia ngothi ona kire ngari wewe ngari ni mtafari ni wewe utujana kwa ya thank you muno wiroreri Muroreri wa Kururia TV na Murori TV twakunyitogeni muthenya umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ririkana handu hothe wanjira ukanjiraga ka chonjo kama jonjo mwena uri ungi wa Murori tukiri na mwanake uria akitaga Jeffasi twachike gatho cia mwanya ni wetikirite gukorwo subscribe ni wa YouTube channel citu na nguririkani o guko tukiri na migunda turakiendia na ni migunda legit migunda eno titudicikiriri makiria na nguririkanie kuria migunda eno iriri security mathukuru mai thitima ni kundu kwega kuhoreru na ni kundu ngiaka na wikare oho nguririkanie ni kundu ngihanda irio na cigikore niki kirakigiria ukorwo ukigwatira ngundu yaku kuma kuri kambuni citu kiria gwikari namba ino ya thimu ikiri haha no kuhura na yekogwo makiria ukorwo ukigwatira mugunda guku gwitu nikio ndai kuririkania twambe turihe bills tucokererie thutha wa ndagika citakire nyingi tugetikire kuma haha ni ukoretwo ugetha kambuni iria njihokeku ungeigithia nayo riu ndugatangike ringi kambuni ya Residential Capital Limited mari haha ni tondu waku turi na broti thaka muno kuria mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria turendia na bei ya muhuko waku mwena wa Malindi turi ndagika 40 kuma Malindi Airport na turiganite na Sargate Bypass hakuhi na Wero Technical College broti citu turakwenderia na thogora wa 150 peke yake ukaigirira 50 icio ingi ukari hana mieri 6 ukegira title deed yaku aturoria Matu na kuone atia twina broti along Kivandini Masinga Bypass gatagati ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center na ni ndagika 15 tu kuma Matu town turakwenderia na thogora mubashirire wa ciringi 250 peke yake wari ha ciringi 50 icio ingi ukariha na ihinda ria mieri 6 murata wakwa ndukeyo heringi uhoro winaguo ha uhoro makiria no utuhurire thimu namba 0705327268 kana 0722113630 kana utusherere wa vijine shitu Royal Town Devcash House first floor room number 9 waraniria na idwe Residential Capital Limited home lives dreams. Thank you muno mwirori witu na muthenya umuthi tukiri na Bishop Kiama kuna siri ndani ya nduma tukotukelianira nake atwire atiriri akoretwo hana ati na makiria tukirore maundu na magiikarite guko bururi-ini makiria uhoro wigie uyu uragithi na mbere LGBTQ niguo tugukorwo tukirora muthenya umuthi no mbere dialogue ngimunyita guko gwitu akorwo agitugeithia Bishop. Yes ni ndi mwandi thayo mwathani no amenyerire ngoro yakwa kuma ririgana thu ciakwa na arata akwa ndimwire Ngai niwe wanyumbire amakiria njaririe thu ciakwa thu ciakwa ni nyingi kuri arata ndimere nie ndaciarirwo ndi njaga na ngahuruka ndi njaga uguo ri gutire kindu kinene nie nyonaga tiga okuona Ngai uguo guku gwa Kururia TV na kumundu witagwo Murori TV karibuni sana tumuhe mataro na tumwire na ni ndacokia ngatho thutha wa kwaria muno ri na thutha wa kumemerekia to ni njunya muno ni kuingira umuthi ri muheshimu gwitwo Ruto ni aritie atugucokeria ngatho muno Ruto no bado ukimenye no turakienda wira to ni twagikuhoire tit for that is a fair game ni karibuni sana kanitha waku uikaire atia kanitha ndoi na uru kanitha no mwega ashirika no maroka riu ashirika no maroka maria hotu riu ona sadaka gutiri maroka makiendaga mutu no ni gikama onako
kuri angi marakiheana mutumbando twendire nie ndimaheaga mutumbando imwe kana kiria ndakonde nakio ndimaheaga ngacokeria Ngai ngatho to nie ndimeraga gutire mundu wa Ngai ona kungihotho sadaka ndimeraga kwi mundu kumite kuraihu na no konde mwana na kiria na afia ya gucoka uguo nie ndiriaga muhothi ndiriaga sadaka ona gicunji gia 10 ndiriaga Ngai niwe uwi kuria anjathanagira. God bless you. Mutungatiri omwe nsarire gwaku na ndo ndiretire kure tugithii na mbere ya ihiko cia rume kwa rume na atumia ahiki kwa hiki hihi gwaku kanitha ni ukoretwo hihi ukiurio kana no ukimenyithithanie nie undu ritangika nie ndinginyitithania mundu rume na mundu rume mundu gwitwo ria Jasi na njoke nguteithie nguri undu umwe thiini wa kihiko kia mundu rume na mundu rume ucio ni ucaitani na ni sodomizing na mundu rume kuhikia mundu rume mwenzake ena maguru ta mari enamo ena maruta mari enamo na DJ etagwo DJ Afro niuga manyungurus matumia metagwo kinyungurus no mathuri metagwo manyungurus riu ri mundu rume ni ari kiga obito nakio kiumu muno tondu riu mundu rume ni mundu rume na mundu muka ni mundu ki uguo nie kiuria giakwa ingigucokeria nie ni nyonete andu ingi manoka athira yaga kwana ngamena no ikiro deliverance nigetho tige maundu mariku mabishofu ahunjia maaposto ni nyonete ona ngimena irie batagiki ndina kio but matithiete kuraihu Ngai mahuraga na mirimu na mahura bangi batagiriire uguo nie ndinginyithania mundu rume na mundu rume recently turonete ka video karakoretwo ga trend kahiki na ndika ni ukonete kahiki maratongoria prison worship handu kanitha-ini video ni ukoretwo kimiona ona ndira Jojo Akamau athire muthenya mwana muhurithi ungi wana Jojo Akamau tukwenda tucere bururi ucio agikoro kanitha-ini mugukindirwo ni andu mahana uguo ri no goro romia kwa mataranyita ni andu mahana atia mutungatiri agiko kanitha-ini tukimenyete kuri kuna siri ndani andu bari na hari urakora muhiki ndari nguo ena mbura peke yake na thuruari peke yake na no rainithia prison worship ri riu roho cio karigo ni roho riku cio rakaribicwo but anyway well and good thiini wa video ni ndimionete riu no korwo nyumuonete iyo ya kindu gitagwo andu acio makina prison worship nie ni nyonete video ingi o kanitha-ini ucio atumia magithambio menjaga meingirite gituramu ni muhunjia ucio magacoka magatwarwo associate wake amahake maguta wanyita mari njaga nigetha magie na nguvu za kuvutia wanaume nguvu za kuvutia wanaume nguvu za kuvutia wanaume wakuje mapema riu ugagikora arume ni marakinuka tene ona mundu metarikitie ira kaigwa kwina maundu mararia thiini wake atekumenya niki uguo ucio ti kanitha ucio ni kanitha wa Freemason ona agikora ni igua wiko gituraria ucio ti kanitha na no ne mutumia atigite muthuri Kenya agathi Nigeria we Nigeria andronire nginya aganga Ghana makiuga Ghana yothe andu ari othe mahunjagia Ghana othe matihuthagira hinya wa Ngai Biblia ndiri na hinya kwao kiria kina hinya ni roho wa uchawi na uganga na Illuminati koguo mundu akifuata mchungaji amenya arafuata riu ri no ufuate mchungaji wina utharia ugie na utharia no ufuate mchungaji wina umaraya ugie na umaraya no ufuate mchungaji ngi utuike ngi no ufuate mchungaji amareto prophetess akon lesbian utuike lesbian na nie ndimetigagira kumera tondu gutire mundu muka wa muritwo ndi Ngai agatuika muhunjia ever jugeta mundu etagwo aturi ever gutire muhunjia mutumia muritwo atuika muhunjia tondu atumia marekira inyatha taiti riu tacoco angia kuruna ni mabishofu ri ona giakirite taiti yadio karigo kane mwari ugwikira kane we kane muri anyway ni maturakaritie muno urenda kukuga Bishop Kiamari maya ni magongona marutagirwo kanitha-ini niguo andu magie mahinya maya ni magongona marutagirwo kanitha-ini andu magie mahinya I just follow he muthenya ndirafolire nyamu interview irekagwo Ghana cia waganga makoragwo TikTok waganga aiganona maraiga gutire muhunjia we thiini wa Ghana uhuthagira kindu gitagwo biblical mahuthagira kindu gitagwo uchawi na uganga na kindu gitagwo mahinya magomiria cia komire ni guciria maundu macio mutungatiri ni maingirite Kenya maundu macio mothe maingirite Kenya ti kuona muhunjia na kanitha munene ni areka wonders and miracles mugatengera kuo that was it is a demonic tondu ona Jesu neugire matuko ma mwisho kuri andu magoka mbere yake mauge twaringaga ciama na ritwa riaku ni akamera thiei hinga ici ndia mwingoma ni ari ciama ciake
ona Ngai nĩ arĩ ciama ciake. Bishop magongona me marutagwo ri oiguaga andũ nĩ mathi kũndũ nĩ matabanio magongona maya nĩ macokaga magathira. Tareke nyambe ngũteithie ngũrĩ ũndũ mũndũ wa Ngai na nĩkĩo gĩtũmire ngue mbete ĩno na mbete ĩno ti ya Devil Worshipper, mbete ĩno ti ya ngoma. Nona gĩcũhĩ gĩkĩ kũrĩa hunjia marathiĩ makaheo mbete ici cina mahinya na rĩu icio ingire TikTok wega by force by fire makaheo mbete ici cina mahinya. Mũtungati ũcio ekĩra mbete ĩno oya mbete ĩno guoko igũrũ ũguo era andũ receive andũ makagwa. Ahunjia me America matigĩte Kenya magathiĩ America magatiga kao magathiĩ kũhikania America. Ahunjia me thĩ nginya cia nanja na me Kenya. Ũguo ti ciama ciothe ciumanaga kũrĩ Ngai, ciothe nĩ ciama ingĩ ciumanaga nginya kũrĩ ngoma. Nĩngwenda gwĩtĩkania nawe mũhunjia tondũ he hĩndĩ twĩrĩga gwĩka tabarĩra haha na mũtumia makĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩanjũragia na kĩrĩ kĩu nĩngũkorwo ngĩkũria mũndũ nginya mũhunjia wake nĩ wauma atĩa tondũ andũ aingĩ gũkũ Kenya nĩ magũrithĩtie hato. Ũngĩ akĩnjĩra mwana wake arwara-rĩ mwana wake arwara erirwo mũrũme nĩ ahũrĩte ũmaraya mũno koguo ahang'anie na thurarĩ ya mũrũme ya thĩiniĩ nĩgetha atuĩke andawea nĩgetha atuĩke wa gũthambia nayo mwana nĩgetha mwana ũrĩa ahone tondũ nĩ ũndũ wa ũtharia wa mũrũme wa mũthuri wake. Rĩu rĩ koguo maũndũ macio marĩ gũkũ Kenya na andũ aingĩ nĩ magũrũ gũkũ magĩkata. Mũtumia ũcio nĩoragia atĩrĩrĩ angĩhota gũkũrana atĩa ndungata ĩrĩa ĩna ũma. Ũndũ wa mbere ngũrĩ ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai kana andũ arĩa maratwĩrorera ũngĩgathiĩ kwĩ mũhunjia gwĩtia wandawĩa ya mũrũme guo kana gwĩtia boxer ya mũrũme guo mũndũ ũcio menye ngoma na nyina nĩ anyina ũmwe. Aya wa kerĩ ũngĩgathiĩ wĩigue nĩ wetio thurarĩ ya mũkaguo ũmenye mũndũ ũcio na cũwe wa ngoma nĩ anyina ũyũ tondũ gũtirĩ handũ wendo ũkanagĩra na nguo, gũtirĩ handũ deliverance ya mwana ĩngĩokĩire na gũthambio na boxer ya ithe. Kwanja kĩu nĩ kĩrumi tondũ ũndũ wa mbere ithe aruta boxer ĩna thithino ya ithe na no korwo ithe nĩ ekũrotete arota ũtukũ na kwa matima na nyina nĩ kũrĩ gĩko gĩitĩkire thĩinĩ wa boxer ĩyo tondũ ti athuri aingĩ macenjagia boxer kana wandawĩa. No nyamũ ĩyo wathiĩ gũthambia mwana wathambia na gĩko gĩa ithe. Ũguo ũcio ti mũndũ wa Ngai, ũcio nĩ mũndũ mũgo. Na mũndũ akũmenya atĩa Bishop pastor wakwa kana nĩ ũkũrana tondũ niĩ andũ arĩa othe ndanatungatĩra ndirĩ ndetia mũndũ boxer ona ingĩtia mũndũ kĩndũ kĩnene ndĩmuonaga wĩ kũraihu ndũmĩra mbica yaku na rĩtwa rĩaku na family yaku tondũ Ngai akũĩ na rĩtwa rĩaku, Ngai akũĩ na mbica yaku. Ũguo watũma mbica yaku na rĩtwa rĩaku rĩ ici nĩcio tũkũngwĩra Ngai. Ririkana andũ aya etagwo Philomena Ng'ania, etagwo Mwangi wa Ng'ania, mbica yake nĩ ĩno mwathani nĩ ũmũĩ no thio wake Ngai mũheri magerio marĩkũ no ti wĩtio thurarĩ ya mũkaguo kana wĩtio boxer kana wĩtio wandawĩa. Ũcio ti Ngai. Tarĩ magongona marĩkũ maya Bishop mathiaga kũrutĩrwo thurarĩ ici? Tareke nyambe mbecainĩ ngũrĩ ũndũ mũndũ wa Ngai niĩ nĩ ngoretwo ndĩ na kĩci haha na ndikũgweta nĩ ya mũndũ ũrĩkũ. Mũtumia ũcio agakorwo nĩ mũtumia mwenzake agakorwo nĩ agereire kaũndũ arageragĩra karitũ na nĩ ngwenda kwarĩria mũnabii wĩ haha ũregete na mwana wene tondũ nĩ ũrĩhagĩrwo nyũmba na mũtumia ũcio okire kũu gwaku so desperate agĩkwĩra tondũ nĩ agwĩtĩkĩtie wĩ ndungata Ngai ikara na mũirĩtu ũyũ wakwa arĩkia thukuru nĩ ngamuona nĩ ũregete nake tondũ nĩ ũrĩhagĩrwo nyũmba. Wa kerĩ njoke ngwĩre ũndũ ũmwe he mũndũ ũrangorire haha na ti kũmwanĩka ndĩramwanĩka arangora hara njĩra Bishop niĩ ndakorirwo nĩ mũtumia mũrata wakwa akĩnjĩra ũka ngũtware kũrĩa mathĩna magĩgũthirĩra he Ngai ũretagwo aretagwo Kaptarel no wa mũhĩrĩga ũcio agĩthiĩ akĩmwĩra mũndũ wa Ngai nĩ ndĩrona thĩna waku akĩmũtungata rita rĩa mbere akĩhua ngoma akĩmwĩra ndĩ na igongona rĩaku special ndĩrabatara gũkũrutĩra nĩ ũgoka mũthenya kĩ mũthenya mũna nĩ andũ yakwa rĩnjo Maria. No mũthenya ũrĩa athire nyũmba ĩkĩhingwo agĩakĩrio kando mũtumia ũcio akĩringwo anjĩria gũthirwo thikĩrĩria na agĩkomwo nake kĩa hinya nĩ mũndũrũme ũcio. Mũndũ mũgo ũcio wetuaga mũnabii na akĩmũgwatia mũkingo na agĩcoka mũtumia ũcio ciĩga ciake njugĩ gwĩte gwĩtigĩra cina mũrukĩ irutaga na gĩko irutaga na kũu nĩ tondũ akomire na mũganga amũhenetie nĩ mũndũ wa Ngai. Ũguo nĩguo kũrĩ. Mũtungatĩri ngwenda tũcoke thutha harĩa hanini handũ tũkũingĩrĩte harĩa ha prison worship kana twaingĩra tũcoka twacomoka hanini kaũndũ gaka karathiĩ na mbere ndaigua uga mũnene wa bũrũri nĩ aka address judges a bũrũri witũ wa Kenya rĩ nĩ kwatuĩkire atĩ nĩ mahũra kĩrore na metĩkĩria kĩhiko kĩa arũme kwa arũme kana kwa ahiki kwa ahiki tondũ nĩo mohanaga rĩ judges acio rĩ na nĩ njũĩ matigĩthũthitanga mũno gũkĩra Ngai rĩ
ke nguteithie ngore undu umwe mandiko thini wa Isaia 3 muhari wa mbere mandiko ma Ngai muga ningamuhereria munabii muthimbi wa ithitu na mundu mugomugi na mucirithania ndimwehererie uguo ntakuga ndimwehererie irio na mai na kiria kimunyitagirira reke nguteithie ngore undu umwe judiciary itu igoti ritu thaici wiro ria riraruta ni wa wana nganjugi uguo na niona ingithi igoti-ini njohwo ni maratwira mundu urendagia nyau kundu gwitagwo Naikuru thambutha cia nyau arohirwo kiriu no nie mundu wa Ngai ingitwara cira wakwa nyititwo ni mundu rume mwenzangu mundu rume ucio araruta mbia na akarekererio uguo gutire na justice yagireire thiini wa bibiliko thiini wa culture itu thiini wa Kenya itu mundu gwitwo matha ucio aratuire cira ucio kana re maratuire we are doing nothing na ndimwire undu umwe muratucokia kwa ngoma riko na gikorwo biu igotire ni rituikite kwa ngoma gutire cira gatwikira ku nie no njuge undu umwe hau gatire cira wiho na cira uria maratuire ni wa nothing ni kuri Ngai na ni kuri igoti ria guku thi mandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria Mark 13 riugaga mugikona kiria githahu kirogoma hari hatheru muhoingaia kiatia na no rio riugite twathikagire uthamaki uria utwathaga muhuro wa riwa nie ndingiathikira uthamaki wa igoti inene agikona muge arume mahikanie arume kwa arume na ni ndona muthamaki witu wa bururi ni aririe na iga wega muno ta wega gutire hindi angetikira arume mahikie arume kwa arume congratulations mundu gwitwo William Samoei Ruto ni nyonire rigathe ni aririe augire igoti na turiendete ni muratua macira kuringana wendo wanyu mwena ciana mwena atucucu ungigakora mwana waku anyititwo ri ni ugathie igoti-ini mutikanathie na mutikanatuire anyitani kia hinya ni manyitanite kia hinya ona riu mwagirirwo ni kurekia oragani othe mwagirirwo ni kurekia aria manyitanite kia hinya tondu inyuĩ nĩ muratuire cira ucio Ngai ndahana uguo na tutiri akenu na niĩ ndĩ Bishop Kiama ndũgame on behalf ndinarũgama handini ndarũgama on behalf bottom up new Akorino ministry ithuĩ tũtiheanĩte rũtha wa arũme mahingũranage kana arũme mbarĩ ya Thedekia mũgarũrage andũ arĩa angĩ mũkomage nao thĩinĩ wa Biblia rĩ maũndũ maya marĩ kuo mandiko thĩinĩ ibuku rĩa gũcokerithia Mathani 27 maugĩte mũndũ rũme ũrĩa ũgakoma na mũndũ rũme ũrĩa ũngĩ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi ũrĩa ũgakoma na nyamũ o ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi thĩinĩ wa mandiko maũndũ maya matiarĩ kuo no nĩ kũrĩ hĩndĩ araika macerire kwa Loti mũciĩ gũthagathaga Loti ethare tondũ Sodomu nĩ gwĩka atĩa no mona araika arĩa makĩmerirĩria Sodomu arũme nĩ mauhanire andũ aka makiuhana no gũtirĩ ona ũmwe warigithathire rĩu niĩ kĩrĩa ingĩra Ruto to ni twamuthurira tukimuhoera ni akire watho ta Museveni mundu rumi okanyitwa komete na mundu rumi uri ugikia hinya mahingirwo cero makauma kuu mena mwana no riu mutungatirire ciana nyingi urakigwa atiriri citirathukio ona ni andu aria na kuu tene turaigua atiriri raping irekwo ni andu na kuu mikoya na kuu barabara no riu maundu maya ri andu aria marakorwo manyititwo ko ni ciana iria inyititwo igathukio na guku thutha inyititwo ni ahunjia kana andu megatu ahunjia ngoma ndonyita ahunjia kana andu megatu taru turari uguo ri kwi mwana wi Nairobi hospital akigeria gwithondekwo ni undu wa ni muthukangie na thutha ndonyita watwiria athukeirio kuri athukeirio o kanitha-ini ndonyita athukeirio kanitha-ini wani thibitari ri ingi naguo aigua atindi kwi mwana o muthukie niki giki arume monete na thutha wa ona ti uguo ona tiga ambe tigane na arume muhunjia wothe wina hakiri njugi uguo na ndina muruma dina moruma ahunjia to niĩ ndĩ Bishop na mutingĩhota kũgeka tondũ maguta makwa me igũrũ mũhunjia wothe wĩna hakiri hakiri ithano na hakiri ũhetwo nĩ Ngai ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyita mwana na thutha kana kũnyita mwana kana kũguũria mũrũguo nguo na gũkũ thutha ndũngĩhota kũmũhunjĩria na mwĩkuo nĩ tũmũĩ na mwana korwo macira-inĩ twana korwo mwĩkuo njoke njugie ũndũ ũrĩa ũngĩ taru ũcio rauga Nairobi hospital akĩrigitwo rĩ arigitĩtwo nĩ kũnyitwo nĩ mũndũ rũme na thu igoti nĩ rĩoe mũndũ rũme ũcio nĩ rĩmũtuĩre kĩnyonga nĩ athiĩ atuĩrwo kĩnyonga tondũ nao ahunjia maranyita arũme kĩa hinya ti ahunjia acio nĩ ahunjia ngoma tũniĩ mũndũ wa Ngai ndĩna mũtumia na nĩ nyonete ahunjia aingĩ marehitha na atumia karĩa kana kamwe no ũrakoma na arũme we know you na ngimwina iria bata ici twina cia ndikwaga kumwira uguo tondu gutire handu haraihu mungindwara no ndu uria kuri ni atiriri hena kihoto na hena ruo runene muno rwa gukorwo kwina mathina maingi muno marume kunyitwo kia hinya ucio ni ugwati arume kunyitwo kia hinya arume kuhingurwo buti ni ugwati wanyita oguo ona ahunjia be very careful na mukorwo mwina hakiri njega iria murahuthira tondu no mukoti Ngai muratungatira Bishop he kiurio turatucokeria na kiurio giki ni riri niki giki andu marona
thiini wa arume niki arume marona thiini wa arume niki airetu marakinyira kuri airetu wenzao kuri arume marariha arume wenzao kuri airetu marariho ni andu aka wenzao kiria marakinyira ni mukoroko wa bia arume magakinyira mukoroko wa mbeca kurihwo tondu kuri arume marakomwo nao makarihwo kuri atumia marakomwo nao makarihwo uguo nie kiria ingiuga ni mukoroko wa bia na mukoroko wa mbeca atirire bishop no ko kuna ndu kuri ndu marwarite kana kuri ndu menete mathina o guku na kuri mundu renda urite thina hoyo ngiko kiuga atirire agukwe tempted kuingira maudini ta maya ni mundu mariku kana niku kurathukana kuri kurathukana ni riri bururi wa Kenya haria tukinyete ri you are so depressed bururi wa Kenya gutire mutu kwina maundu maingi muno gutari uguo ngicemani na mundu rumwe mwenzako akwira brother maundu ini moya we ni umoi umwire ni umoi uguo mundu rumwe uria negukuoya akuheage kiria we wendaga exactly mwiri kimwiri effects yaguo ni kimwiri effects yaguo ni atiriri riria mundu rume akoma na mundu rume mwenzake wanyita ndatigaga gukoma to ni kuri kindu gitagwo mumera umeraga thutha wake wa mbere mutumia obetwo ena nyungu ya mwana na mutumia every month nionaga kindu gitagwo monthly period nionaga period ciake every month mundu rumeri akomona kena thutha itiririo sperms icio cia mundu rumeri nionaga ndonaga cithiaga ku ndagitari anjirie cithiaga spinal cord uguo ithiaga igatuika thumu wanyita na ni possibility arume iria ingi aria makometwo nao na thutha matire na mutura ni mufaifu kana ni mara maria matungu marutaga mai makarehe na guku thutha magatwara kio mundu ucio ndari namo uguo efiri mutura uthiete ku mutura umite nda niguo wamukagira githei gia thia irio niguo wamukagira giko kiria kiathio ni githei kia nda nigetha mundu ucio agithie kumia mutura ucio niguo urutaga mai exactly uguo mundu rume wothe ugikona aikara thi uguo giteini wone gite ni keihoga nya mundu rume ucio ni muhingure buti na angi mahakagwo maguta he maguta ndiraigure maretwanga glycerin mundu rume hako uguo kuhingura gatakanua ka mwana he mundu randaragiria hoya kanjira arume aingi marahuthirirwo nginya maguta ona angi ni marekirwo nginya ndawa ukanyitwo kia hinya na wa andu aka na andu aka ngwire undu umwe mahuthagira either ciara vibrator kana irigo kana cojet period thina wo thiri Bishop Kiamari no korwo hihi umite thiini wa hiko citu kana hihi umite thiini wa hiko urehetwo ni kindu gitagwo desperate na kindu gitagwo tamaa horera hau Bishop horera hau tamaa ino ri thina no korwo hihi ni mundu rume ori ngi no korwo hihi aingira haria gitandaini hihi na mwiritu wake kana mutumia wake ri gwitagwo go satisfy ndaramuiganiria tondu mundu ni arire muguka akinyua njohi hakiri ciake ena maundu maingi muno areciria uguo meciria sex yumaga mutwe uguo meciria make mareciria maundu maingi na ni kuri na arume aingi mundu wa Ngai mena aka ao no aka ao ni lesbian uguo mundu rume wona wathie kamwe akwira baby I'm good ukamenyaga au hena guts no andu angetia he roho wa gukurana ko agakoragwo ati athuirwo ndutu tene muthenya ndathie kiama utanangania ni utukona muthuri no muthenya ena ding dong ire ragaba yagaba ikara kana bas undu ucio athuirwo ukitene riwe urathie guthwa magua mundu wa Ngai tatari magua rari na no urathwo ni njukio ni time au ucoke uririkane mundu wa Ngai kuri na arume makomaga na arume aria angi kia na arume aria angi no ena muka uguo hoi-ini mundu muka uyu ukakomwo nake ri bacteria na urie ndagitari virus iria oyaga na guku thutha wa mundu rume kana nyamu iria aroya na guku thutha mundu ucio mundu muka ucio koraga arethwa nginya mbere ya andu ni infection iria nacio ndu tondu mundu rume akuingirite kwa waste ni akuingirite kwa waste uria cia kwenda bacteria hana atia tota uingirite kiara uge ni ukuria kiara ade Bishop nyamu icio cigambaga atia ndu cigamba heka nyamu ka ding dong kau ndroni kena nginya huanga karanyitana hathira akanyita hari hangi orage giko indi mundu wangi ngairia tuigwa na kangi kahana benju kararurumia uguo akaharukia na kuthiini uguo akaba ona mutumia akurite maitho gutambia ngoti ona kire ndari wewe ndari ni mtafari ni wewe utuja ko
ya thengio muno mwiroreri witũ Okorwo kũnyitanire he mũndũ mũkarĩ kũrĩa mũrĩmo ũratwendia gakorwo kahana kabenju gakorwo ndimenya nĩkĩ gekĩra kamba nĩ rĩga ũkanyita guoko na geka no rĩu nĩ kũrĩ vibrator ĩrĩa hana mũndũrũme biũ ũmĩkĩraga harĩa kĩrĩa-inĩ harĩa thitima-inĩ kona ya rũgongo kona kĩongo kĩa rũgongo na ĩna nyena haha kĩanda kona ya rũgongo kona ya rũgongo wenda ndaihu kahinya kabatoni wenda nguhĩ kahinya kabatoni na andũ aingĩ me Rũraya ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ maratũmĩra arĩ ao ta hĩndĩ ya birthday gĩkĩheo tũkũrora naku kana mĩciĩ na kareke ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai niĩ ndirĩ mũndũrũme na ndĩ bishop niĩ ndakinya gwakwa ndĩ mũthuri kengwĩre mũtumia wothe ũhũthagĩra vibrator gũtirĩ mũndũrũme ũngĩruruma ta vibrator ũguo no nginya arĩkwĩra we nĩ gũte he gathuri kangĩ kenda haha ũguo ĩni we nĩ kũtupa Jojo witũ no ngĩkorwo na mũtumia vibrator ĩrurume thĩinĩ wa mũtumia ndũngĩruruma ta vibrator tondũ vibrator ĩrahũthĩra thitima we ũrahũthĩra psychology na irio ũkũrĩte tũhamwe ũguo nĩguo kũrĩ no rĩu ahiki itũ magĩthondekete groups yao cia rĩrĩ ũrĩa marĩoranaga kĩmwĩrĩ ĩni nginya TikTok nginya WhatsApp makĩrĩ kuo wahota kũhe mũtumia gĩtĩo haho na ngari na nĩ lesbian niĩ kwanja ndĩmetha niĩ kwanja ingĩgũthoma nyone rĩngĩ niĩ nĩ ngũraga life na mũndũ ũgacĩra kaugerete ti kĩega niĩ tũtingĩrĩanĩra kana tũnyuanĩre we know them ona mũndũ cioka ehakanĩtie kona nĩ akũringa kona akũraiya kana tũthi nĩ maragia gũtuka tũgĩka cianga mũndũ ahingũrwo buti kwĩ maũndũ maingĩ mũno macenjagia niĩ ndingĩtĩkĩra ũndũ wa Ngai aca Bishop Kiama rĩ na tondũ wĩna ũtaaramu na hihi mahota gũthikĩrĩria rĩ nĩkĩ ũngĩmera niĩ ndĩmere ngĩ itigatonya matu-inĩ na ndĩmere ũndũ ũmwe rĩrĩa mũndũrũme akũmwona ake na thutha katika Uswahili maugaga nĩ kũrĩ kamdudu kameraga na harĩa thutha nĩ ta ũrĩa wĩna kĩrĩmi no na kĩrĩmi kĩrĩa kĩmeraga haha hĩndĩ ya mwana hayaga ndangĩtiga kũhaya ũtukũ mũgima ũguo nĩguo kamdudu kau kamera kengwĩre ona no nyite mũndũrũme kĩa hinya haha ũguo tu ũguo kĩrĩa we ũrahandwo nĩ namba ĩtagwo 666 namba ya ngoma nigetha ũtũre ũkomete na arũme na mekuo na ti tafadhali ona atumia lesbian mekuo na ti tafadhali gwĩco twĩrĩga gwĩka haha na ngĩboro cũyo na ngĩboro mũndũ ũcio madam wĩtagwo Wairimũ na kĩhingi kĩaugaga anga kĩonirio ikeno nĩ mũtumia wa bishop that is true agĩkorwo mũtumia wa bishop nake nĩ akĩenia mũndũ ũyũ rĩ bishop gwĩka nja ĩtinyoroke kũhũra nĩ kũingĩririo irigũ nĩ kũingĩririo kĩ ona acio lesbian no marahingũrwo buti na vibrator ĩyo ĩtonyagio na kũu yes na nĩ ũgwati mũritũ mũno macio nĩ mathabahu rĩu nginya ciana cia tũhĩ ciana cia tũirĩtu iria twĩ nacio kenaga rĩrĩa mwana akũinũkĩra university secondary iria cia boarding cia girls cia boys maũndũ macio mekuo nginya arimũ mena maũndũ macio tondũ rĩu ciana citũ cigũkũrĩra kũ mũtungatĩri tondũ tũramenyaga atĩrĩrĩ tene ũroya atĩrĩrĩ ona mũndũ nĩangĩretirwo handũ agĩtwo nĩ gũthiĩ nduka-rĩ ũkaigua nĩatiga kana gake ga kahĩĩ kwa jirani wanyita kana nĩagatiga na imwe na ingĩ igĩthaka hau aciari ũkwenda kũmera atĩ nĩgetha mahote kũrora no niĩ kĩrĩa ingiuga kũrĩ aciari-rĩ mũciari tiga kũrekereria mwana waku ona kana nĩ aniko ona thuri mũthuri wĩrĩga korwo nĩ kona haka yore ahithũkĩirie kĩmwana gĩake kĩa mĩaka kĩarĩ na mĩaka 8 mũtumia athiĩte thoko njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ mũndũ wa Ngai andũ aya no maraciarwo na rĩu tondũ andũ aya no maraciarwo-rĩ ndiĩ harĩa tũngĩhota gũcoka kũrora tondũ niĩ ndirona kĩndũ mũndũ wĩtagwo ũrĩa kĩngĩtũma niĩ mwenyewe ndige mũndũ mũka kana ndige mũtumia wakwa ngwĩrirĩrie hau hena ũndũ mũritũ mũno na nĩ mũthiri wa mũndũrũme ũmbĩtwo ĩ mũrũmu ũthikane mũndũ mũka ombĩtwo mũndũ mũmata na nĩkĩo makorwo marĩa matacamu hau no mũndũrũme ombĩtwo mũndũrũme mũmũ rĩu ta njĩra ũnyitĩte kĩoro kĩa mũndũ mũrũme na nĩ kĩero kĩmenyerete gũthiĩ gym ũigue tarĩ hĩndĩ ĩrĩa hiti ũrahutia ona andũ matirĩ meciria ngwĩre ũndũ ũngĩ mũndũ wa Ngai ciana citũ nĩ iraturĩinwo na njĩra nene njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ ngũcokie thutha hanini matireka ũndũ ũcio nĩ tondũ wa kwenda kwao marabindwo na kĩndũ gĩtagwo mbia marabindwo na kĩndũ gĩtagwo NGO na ndigũtigĩra kũmagweta tondũ andũ aya nĩo marabindia andũ arĩkũ nĩkĩo ũraigua kĩama kĩrĩnjĩstwo nĩgetha gĩkoragwo na andũ marakĩbindi exactly Bishop Kiama tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ndĩndore kamera iria warĩrie family ici warĩrie athuri aya warĩrie anake aya na aciari itũ ũrĩa tũgũikara na ciana niĩ ndĩrenda kwamba kwarĩria mũthuri wĩ harĩa ũhikĩtie mũtumia na nĩ aramenya nĩ lesbian ũcio ingata athiĩ kwao
we mundurume na we mundu muka uhikitio ni mundurume na niramenya ningi uma kutana ni tene tondu reke ngwire kindu gitagwo infection thiini wa sehemu ciaku gutire inde cikaga wakeri njoke njuge guo ni ndi Bishop Kiama wa Gacanja murugamo wakwa nginya kwi William Samoei Ruto kwiri gathi wa Gacagua ni ndire hindi ga support ingi kana lesbian we muciari na werarekereria murugu athiete turu pastor tago pastor Kamau akarare nake kanitha-ini ni agoka mutura wi mumu umutware medical kamuthondeke we nawe mundu muka urarekereria mwariguo athie kanitha-ini kwi tondu kwina prophetess ni agoka arare gathirange atonyetio vibrator ngai atuigire thana aturirikane nie thiini wa dini iria ndinayo na thiini wa tungatore ndinaguo no ria ngai andutite I cannot support gayism and lesbianism no ona kama tuiguage ni sponsor ekumbite may God bless you. Namba yako ya thimu ni 0717 561 415 0717 561 415 na ndimwire undu uyu umwe no reiterate no surrender riu mwenda kuona bara ya hunjia mwenda kuona nyanura no tigai na andu aria maraturathira abei mutige kuratha kwina ng'arangu abei muturathire gayism lesbian yumite ku to ndrona andu ingi muno maraturathira maundu matariho. God bless you. Asante. Amina. Murori goko ni kwa Murori TV na gwa Kuroria TV tugakwira Murori no kuroria iraroria no akigwa maundu maria makoretwo magithi na mbere bururi-ini witu wa Kenya gayism na lesbianism imwana ni nyitithwo kia hinya ona arefi ni marekirirwo kindu njohi-ini na magatuika kureba nigetha mundu akinyitwo akiinuka no ngwire atiriri angiko wi hau ni wega gukokereria ciana ciaku ukimahe motaro kumatara na njira yagirire na kumonia njira shararuku utegwitigira mbere maundu mane marathi na mbere maundu mane mara happen na tutuike akumenyera ciana citu cia tuiretu na ciana cia tuhi tondu rucio ruto rwe moko-ini mao nindu cingwira tiri aikorerorera kwa Murori TV tafadhali uhiuke muno uri ungi ucarie channel itagwo Kuroria TV utikogwo subscribe ire koragwo giterebwo ni my brother haria Jojo wa Kamau na gikorerorera wi wa Kuroria TV uhiuke muno wa Murori TV ire koragwo igiterebwo ni nie Mwangi wa Muthoni utikogwo subscribe na tutuike guthie na mbere na angiko wina uge o wothe na basi to nirathi na mbere hauthi ikiumiraga twiko tuhurira thimu ungihura thimu ne tutirira twandikire SMS ona mwena wa WhatsApp turi okuo tafadhali twaririe na namba-ini icio na tutwika guteithania na oho twina migunda turendia guku reke itukuranie tuona maundu mega reke twakwiraga maundu ni mega tuona haria heno gwati reke twakwiraga heno gwati haha ithu tuthuthuritie migunda ino urona haha na tuka make sure atiri ni migunda genuine ni undu ucio ni tugukorwo tugithie na mbere na Ngai wa muoyo amurathime. Ni ukoretwo ugietha kambuni iria njihokeku ungiigithia nayo riu ndugatangike ringi kambuni ya Residential Capital Limited mari haha ni tondu waku turi na broti thaka muno kuria mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria turendia na bei ya muhuko waku mwena wa Malindi turi ndagika 40 kuma Malindi Airport na turiganitie na Sargate Bypass hakuhi na Wero Technical College broti citu turakwenderia na thogora wa 150 peke yake ukaigirira 50 icio ingĩ ukariha na mieri 6 ukegira title deed yaku aturoria Matu na kuone atia twina broti along Kivandini Masinga Bypass gatagati ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center na ni ndagika 15 tu kuma Matu Town turakwenderia na thogora mubashirire wa ciringi 250 peke yake wariha ciringi 50 icio ingĩ ukariha na ihinda ria mieri 6 murata wakwa ndukeyoheringi uhoro winaguo ha uhoro makiria no utuhurire thimu namba 0705327268 kana 0722113630 kana utucerere wa vijine citu Royal Town Devcash House first floor room number 9 waraniria na ithwe Residential Capital Limited home lives dreams.